Makĩria wa mĩeri ĩrĩ thutha wa thirikari kwambĩrĩria mũbango wa kothi cia moko gũthomagwo na ihinda rĩtegũkĩria mĩeri 3, ikinya rĩrĩ nĩ rĩambĩrĩirie kwamũkĩra ũnyiti mbaru arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ makĩrĩrora ta ikinya rĩkũhũthĩria aciari mũrigo mũritũ wa bithi ũrĩa ũkoretwo ho. Makĩaria hĩndĩ ya kũneana ngari ĩno na nduthi ici kũrĩ thukuru wa kothi cia moko wa Gĩathũgũ mwena wa Mũkũrwe-inĩ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mathomo ma ũtwarithia thukuru-inĩ ũyũ, mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kũiyũkia kothi ici nĩ gũkorwo nĩ cikũmahingũrĩra mĩrango ya mawĩra marĩa maretha. Nĩgetha andũ merute ũhoro wa driving, kibikibi, gũtwara kibikibi, ona gũtwara tũkorwo na o cukuru ici tũkorwo nginya na ma forklift na excavator nĩgetha andũ magathiĩ gũcaria wĩra na kũu nja na nĩ thutha wa mĩeri 3. Ta rĩu ũguo no ngorwo na degree ya HR nawe ũkorwo na kothi ya plumbing, ũthiĩ wandĩke kĩbaũ harĩa kamũtĩ-inĩ uge you are plumber kana you are electrical technician na wone ũkĩhũrĩrwo thimũ ũke ũthondeke thitima kana ũke ũthondeke maĩ. Niĩ ndĩ na degree yakwa ndĩ o harĩa mũciĩ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mathingatĩtwo kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mathukuru 27 ma kothi cia moko kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa amwe ao merĩirwo kũnyitagĩrwo na macini cia kwambĩrĩria wĩra marĩkia gĩthomo mũtaratara-inĩ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Na harĩ ciana icio 28 ciaheirwo toolkit, nĩ ithiĩte inyitanĩte 2 3 4 na nĩ ciambĩrĩirie mawĩra. Ta rĩu harĩ saruni ĩrĩ haha hetagwo Mũhĩto, kũrĩ ingĩ ciambĩrĩirie mawĩra kũrĩa Mũkũrwe-inĩ town, na ta thirikari ya kaunti no tũgũthiĩ na mbere na gũcinyitĩrĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheana ndwano ciana ithiĩ igatege thamaki. Handũ ha kũmahe thamaki mũndũ arĩe mũthenya ũmwe acoke anyitwo nĩ ng'aragu, no ũngĩmũhe ndwano nĩ akũhota gũtega thamaki. Tondũ ona ũngĩthiĩ kũndũ ta mũrĩmo nĩo andũ arĩa marendwo, ona andũ arĩa maratwo na kũrĩa mũrĩmo nĩ mũndũ wĩkĩte kothi ici cia moko. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrarongorio kũgunĩka na kothi ici nayo ĩgĩtũgĩria ihinda rĩrĩa marĩoyaga kũrĩkĩrĩria mathomo. Cigũteithĩrĩria Gen Z nĩ ũhoro-inĩ wa kuma ndawa-inĩ cia kũrebia na gũ focus na maica maitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩathũgũ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.